akamurorei nake akihingiririo nĩ mbũtũ cia rĩera-inĩ, na tondũ Danieli ndahoririe mwaki wa roho-ĩ, Ngai agĩtũma Mikaeli ũhotani ũkĩoneka. Ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore, ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie, tondũ mwathana maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgĩe maitho. Ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore, ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie, tondũ mwathana maitho ma roho Jesũ akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerie ihoya rĩaku. Rĩmwe mũthamaki akĩũrwo nĩ toro-ĩ, agĩkĩoya ibuku rĩa kĩririkano akĩhumbũria peji ĩrĩa yandĩkĩtwo-ĩ, ũrĩa Moridekai amũhonokirie, agĩkĩona nĩ wega arĩhe wega ũcio. Hĩndĩ ĩyo Moridekai akĩririkanwo, Ngai nĩagũtũma mũndũ orwo nĩ toro-ĩ, nginya ũhingĩrie ihoya rĩa ngoro yaku. Ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore, ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie, tondũ mwathana maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgĩe maitho. Ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore, ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie, tondũ mwathana maitho ma roho Jesũ akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerie ihoya rĩaku. Ngai wa Moridekai arĩ muoyo-ĩ, ũrĩa ũrutaga andũ ake rũkũngũ-inĩ rwa thĩna, Ngai arokũhingũra maitho ma roho-ĩ, wone ũrĩa irathimo ciaku cirĩ nyingĩ, ona maitho ma mwĩrĩ mona ta wĩ mũhote, maitho maku ma roho monagio ũhotani. Ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore, ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie, tondũ mwathana maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgĩe maitho. Ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore, ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie, tondũ mwathana maitho ma roho Jesũ akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerie ihoya rĩaku. Mahoya marĩa ũhoyaga matiũraga-ĩ, Ngai nĩamandĩkaga ibuku-inĩ rĩake, na nguona na maitho ma roho akĩrĩhumbũria-ĩ, mũraika arũgamĩte etereire, anengerwo irathimo akũrehere-ĩ, menya ndũgakue ngoro wĩmũririkane. Ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore, ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie, tondũ mwathana maitho ma roho kĩama gĩaku
macio maithori urutira mwaki wa roho ndukahore ishinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ guonana maitho ma roho Jesu akĩhumburia ibuku rĩa kĩririkano ũcokerio ihoya rĩaku rĩrĩa Danieli atũrĩrie marua hoye ndĩonaguo Ngai amũiguire agĩtũma mũraika akamũrore nake akĩhingĩra Bwana asifiwe. Amen. Tona ngirorwo na ni wega. Koguo ndimunyite ogeni thiini wa nyumba ya Ngai. Praise the Lord. Amen. Kwina heho no twina Jesu twina hinya na rugari thiini wa ngoro. Praise the Lord. Ngai ucio murigainie mwire twi nyumba-ini ya Ngai na ni tukurathimwo. Ni toko ndari arageithio ni mundu muthe kuma riria okirire na ngeithi ni njega. Ngeithi nĩ njega mũno. Ngeithi nĩ njega. Nawe wageithio gakĩgeithĩka wega. Andũ aya andũ makĩgeithagio na matirageithĩka wega. Rĩu tondũ nĩ twaingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai na kiugo gĩake kiugaga tũingĩre tũkĩmũgocaga. Rekei tũgocithio. Rekei tũgoce Ngai wega tondũ nĩ mwega, nĩ agĩrĩire na nĩ atũrathimĩte, nĩ atwĩkĩte wega. Koguo tũgĩe na kĩgoco kĩega nigetha tucoke tuthie na mbere. Karibuni sana. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sijawasikia huko. Ngoja. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. All of us, Bwana asifiwe. Amen. Shangilia Yesu asubuhi ya leo. Celebrate Jesus. Hallelujah. So we must praise him. Praise him in an African way. That is not enough. So we must praise him. Praise him in an African way. So we must praise him. Praise him in an African way. Yes.
kajiranga jenda. Hallelujah, kajiranga jenda. Masaika Yesu kajiranga jenda. Masaika Yesu kajiranga jenda. Hallelujah, kajiranga jenda. Hallelujah, kajiranga jenda. Masaika Yesu kajiranga. Mabega, mabega. Masaika Yesu kajiranga jenda. Hallelujah, kajiranga jenda. Hallelujah, kajiranga jenda. Masaika Yesu kajiranga jenda. Masaika Yesu kajiranga jenda. Hallelujah, kajiranga jenda. Hallelujah, kajiranga jenda. Oh, Yesu, Yesu mulaiko. Yesu mulaiko, Yesu, Yesu mulaiko. Yesu, Yesu mulaiko. Yesu mulaiko, Yesu, Elindanga. Yesu, Elindanga. Yesu mulaiko, Yesu. So we must praise him. Praise him in an African way. So we must praise him. Praise him in an African way. Buyanyasa, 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 buya mono, Buyanyasa, ero kamano, Ero kamano,
Thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya tũthiĩ karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩ yothe. Ningĩ tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ. Tũrĩ agai hamwe na Mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Karatathi namba 3. Roho wakwa wĩna mĩto mũno, eni ona ũkorwo nĩ hinya nĩ kwĩrirĩria nja cia Jehova. Ngoro yakwa ona mwere nĩ gũkũngũĩra irakũngũĩra Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Tũcoke karatathi namba 7. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, owe Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani tũhĩtĩtie tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ.
na undu wa ukegi wa Kristo ucio wakuire na akiriuka ni undu witu. Amen. Ngai uria ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni akenagio ni mwihia wiririte na akamurekera, ningi akamwamukira na akariganirwo ni mehia make mothe. Kiraniro kia mwathani ni ati ni atuoheire, aria makuite ni mariukite, na aria morite ni monekete. Naguo wega na utugi wake igutura irumaniriire na inywe matuku mothe ma mioyo yanyu, na mugutura nyumba-ini ya Jehova matuku matari na muthia. Amen. Kurathimwo ni andu aria othe maturaga nyumba-ini yaku, marituraga mainaga uhoro wa ngumo yaku. Gocai mwathani, ritwa ria mwathani rirogocwo. Kugocwo kurogia kwi Ngai ithe uria kiambiriria kia maundu mothe. Kugocwo kurogia kwi Ngai Muriu uria watwikire muru wa mundu. Kugocwo kurogia kwi Ngai Roho Mutheru uria tweruhagia na agatwikira hinya. Mwathani Ngai witu tene na tene. Haleluya. Nikuingira hingo-ini ciake na ngatho, nyingire ndina ugoci, ngiugaga muthenya uyu uheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩkũingĩra hingo-ini ciake na ngatho, nyingĩre ndĩna ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tuikare thĩ tuthomorewo ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria. Mwathani agocwo. Ha maritwa njitagwo Micuki wa Mungai, na rucini rwa umuthi ni honokete. Nie ndirathie matu-ini na ndoigire ni ngutura nyumba yawa matuku matari muthia. Umuthi ni muthenya witu wa njatha-ini, koguo motungata maria murona haha ni maratongorio ni njatha-ini. Tugutongoria utungata-ini na tutongorie iruta-ini. Mwathani agocwo. Nĩ gucokeria mutungatĩri ngatho nĩ tondũ kwari horo ma niĩ ndarũgama haha ndiamũtera mahinda, no nĩ ngatho mũno mũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kũrũgama haha njarie kiugo, thome kiugo kĩa Ngai na nĩtũkũrathimwo ithuothe. Mwathani agocwo. Ici nĩ cia thũngũ rĩngĩ na tũtiamenyerete, rĩu rĩngĩ no igatũhĩngĩca, no nĩtũkũmenyera. Kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria kĩroima Atũmwo 2 kwambĩrĩria kamũhari kau ka 42 kinya 47. Atũmwo nĩ 2 kwambĩrĩria mũhari wa 42 nginyagia wa 47. Ngwĩhoka nĩ muonete na no tũthiĩ na mbere. Nakĩo kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, nao magĩikara
magwatĩirie ũrutani ũrĩa wa atũmwo mena ngwatanĩro nao ũhoro-inĩ wa kwenyũra mũgate ona wa kũhoya. Andũ othe magĩkĩnyitwo nĩ guoya na morirũ maingĩ magĩkwo nĩ atũmwo, ona ciama nyingĩ ikĩringwo nĩo. Nao arĩa othe metĩkĩtie nĩ maikaranagia hamwe na makagwatanĩra indo ciao ciothe, magakĩendia ithaka ciao na indo ciao, magakĩgayanagĩria o mũndũ o ta ũrĩa mabata make matariĩ. Na mũthenya o mũthenya matinda hekarũ-inĩ marĩ na ngoro oro ĩmwe, makenyũraga mũgate marĩ kwao mũciĩ na makarĩaga irio ciao makenete na mena ngoro theru. 47 makĩgathaga Ngai na marĩ na ngumo njega kũrĩ andũ othe. Nake Mwathani nĩamongagĩrĩra thiritũ-inĩ yao mũthenya o mũthenya arĩa mahonokagio. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai thĩ mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu gũcirĩra memo na arĩa makuĩte. Na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Rekei tũhoe. Hoyai nane mũkũheo, mathai-inĩ mũkuo, na ringaringai-nĩ mũkũhingũrĩrwo. Alleluia, alleluia. Mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthenya ũcio cia gũtũigana, na ũtware mehia maitũ, o ta ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Karatathi namba 30. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ handĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroyĩirwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya na karatathi namba 472 nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Mũthenya wa kiumia wa kerĩ hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ithe witũ wa ũtugi mũingĩ nĩ watanahĩire kĩrĩndĩ gĩa thĩ o nginya ũgĩtũhe mũrũgwo Jesũ Kristo nĩguo hinya wake na tha ciake ikinyĩre ituri ciothe cia thĩ, ikirehage ũkinyanĩru
kũrĩ mabũrũri ona kũrĩ andũ. Tũteithie tũhotage kwamũkĩra na kũnyita arĩa aku wĩamũrĩire, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku tũtungatagĩre arĩa ahũtu na arĩa anyotu, na o tũkĩmathaga na wĩtĩkio ihutia rĩaku rĩa ũhonokio mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũma tũkĩiguage ũgĩtwĩra wĩtĩkio waku nĩguo watũma ũhone, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonania mũnene. Amen. Amen. Tũhoe twĩ ngwatanĩro, Ngai atũhe thayũ wake. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahora na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩana hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtore marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yũmbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. O ũndũ ũmwe tũhoe Ngai atũhe wega wake. Article number 24. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, tũhoya ũtaguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkĩumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa mũrũguo Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twahoya ũtongoria president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria abishofu waitũ, atungatĩri na andũ arĩa othe a kanitha waku hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikarage wega, na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani, nĩguo mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo atĩyo. Amen. Tũnyitanĩre na ihoya rĩa mũtheru Chrysostom, page number 36. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩranĩire atĩ hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani, na ũtue ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa matene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ tũthiĩte wega mahinda maya, tũkũhe kwaya nĩgetha magoce mwathani. Kwaya yarĩkia itũũra rĩa Rũriĩ, na inyuĩ mwĩharĩrie, na no tũkorwo tũkĩheo mbaca cia gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha tũthiĩte ũguo. Ndũkareke tume haha na mwĩro witũ, ndũkareke tume haha, ndũkareke tume haha angĩkorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ, ndũkareke tume haha na mwĩro witũ, ndũkareke tume haha, ndũkareke tume haha angĩkorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ, kũngĩmenyeka atĩa wĩ na ithuĩ twaimagara, kũngĩmenyeka atĩa ndũtũtiganĩirie waga gũtwarana na ithuĩ, ndũkareke tume haha na mwĩro witũ, ndũkareke tume haha, ndũkareke tume haha angĩkorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ, ndũkareke tume haha na mwĩro witũ, ndũkareke
ndukareke tume haha ndukareke tume haha gekorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ. Thengio muno kwaya itura ria Rũriĩ.
tuhurire rurie ruhi rwega tukurugama ithuothe kanitha tutongorie rwimbo ni kwaya nigetha turute iheo citu cia gicunjĩ gĩa 10 kei turugame kanitha. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Moyo tohota tia kumuinira twi ngombo kai moto Ngai witũ kai moto ũrĩa tariĩ imposha Ngai witũ nĩgakana rĩrĩ muoyo. We Ngai munene, we Ngai kihoti, we Ngai utwendete na wendo munene muno Mwathani, na nikio kiria giothe tuko twinakio ni giaku. No tuheaga tuhu ni gutwenda, no gatwihokera wira waku Mwathani, na nikio ugite uria twagirirwo ni gukurutira. Gicunjĩ kia 10 Mwathani ni kimwe kia njira icio, naya Mwathani mokite magigutiaga makiugaga Jehova Ngai ati ni maiguite mugambo waku. Amukira Mwathani indo ici marehe, no cirathimire wira waku Ngai, ono thie na mbere kumarathima kumakiririria Ngai kirio marathimite nakio kigitire. Ni twahoya Mwathani meonagire gikeno riria megukihũthĩra na magigutungata Ngai, magagutungata mari ona gikeno thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witu. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wa birthdays, anniversary kana ngatho ingĩ o ciothe ireho. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Jehova Ngai ithe witũ wa igũrũ, nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũrathimĩte ndungata ici ciaku mokĩte haha mena gĩkeno Ngai, makiririkana atĩ nĩ maciarirwo nĩ aciari ao Ngai, we nĩwe wamombire na ũkamaheana Mwathani thĩinĩ wa bamĩrĩ iria wamarehire, ona thĩinĩ wa thĩ ĩno, ona thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Jehova Ngai, manakorwo magereire maũndũ ukamahatũra Mwathani, ugatũma makũre na magĩe na mĩaka mĩingĩ, na nĩ ũtũrĩte wĩ Ngai hamwe nao. Na rĩu Mwathani mokĩte gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũgĩa na birthday ĩngĩ. Mwathani, amũkĩra ngatho ici ciao, amũkĩra Mwathani ngatho ici, no mahumbe gĩkeno gĩaku na thayũ na wega waku mũingĩ Ngai ũmakĩrĩrĩrie. Twamahoera Mwathani atĩ ũmahe mĩaka ĩngĩ mĩingĩ,
nigetha mature magucokagiria ngatho ona mature magutungatagira. Nayo birthday no maracerekea Ngai utume Mwathani ikorwo ina gikeno, na ningi ona mwaka ucio mweru Ngai ugie na uhotani muingi, na Mwathani twahoya ndukanae gukameherera kana kumatiganiria Ngai. Twahoya utugi waku uturage wi muingi thiini wa miturire yao. Twagucokeria ngatho twita kanitha waku mutheru, tukimenya Ngai riria urathimite aya ona ithuothe ni uturathimite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear Christians. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear Christians. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear Christians. No tuthiete wega mahinda maya nguhe church warden nigetha tunyite ogeni. Church warden warekia tumenyithio maundu maria mekuo, tucoke tuthie hau hangi. Muriega Kristiano, muriega andu a Ngai. Handu-ini ha thuri a kanitha na mutungatiri ndirenda kumunyita ogeni nyumba-ini ino ya Ngai, nyumba ino itu ya ihoero. Muigue mwe haria hagiriire, turathimwo twi hamwe na tuhingirio mabataro maitu, tondu tukiuma murango uria tukuma turi andu very free. Muigue mwe karibu, na umuthi kwina maundu maingi tigani tugwitwarithio o kuringana na mutaratara uria wikuo, na heho ikakorwo i nyingi, no ndina witikio no tukurathimwo ona kuhana uguo. Muigue mwe karibu na mucokerie Ngai ngatho ni undu wa gukorwo inyue ni inyue ekwamurite muke ngwataniro ya umuthi. Karibuni sana. Nĩ ngũriganĩirwo nĩ kaũndũ kamwe na nĩ ingĩahitia mũno. Mũthenya wa Sunday o ta ũrĩa kalenda itũ ĩhana, nĩ mũkũririkana nĩguo twaiguithanĩirie tũgoka gũkaribisha mũtungatĩri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha onake aigue part ya community ĩno. Mũbango ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩbangwo na nĩ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ athuri a kanitha tutongoretio nĩ Vicar's Warden, na mũthenya wa Sunday nĩguo gakorwo wĩ climax. Kindly o ta ũrĩa twaririe mũtũkĩre na iheo iria tũkahe mũtungatĩri, na tondu nĩ mwĩ atĩrĩ ũndũ ũtakoragwo wĩna ũndũ ũrĩa ũrongoreirio. Iheo ciake we aroigire nĩ ikũmũkwamũra harĩa kwamĩte ũhoro wa school fees arrears. Kwoguo ũkĩmũhe kĩheo ũkorwo wamũrĩte ũramuohora school fees arrears. Mũgoka wega Sunday na mũke kwa ũingĩ na mũririkanie arĩa matanoka ũmũthĩ. Kindly Sunday tugoka tutuge mũtungatĩri nĩgetha onake agĩe na extra energy ya gũtutungata nuthu ĩyo ĩngĩ ĩtigarĩte ya mwaka. Karibuni sana. Mwathani agocwo. Muriega kamurakĩigua heho. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ wa kũmuona mũrĩ athaka as usual, na ngamũgatha makĩria nĩ tondũ wa kũhe mweke wa gũka gũthoma hamwe na inyuĩ. Ndikoretwo ndĩkuo ta ũrĩa muonete, ndiraiguaga wega, no Ngai nĩ anjĩkĩte wega. Praise the Lord. Nĩ nyonete arĩ Ngai wakwa, ti Ngai witũ, Ngai wakwa hakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndĩramũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ, tondũ tũ kawaida. Praise the Lord. Amen. DK kana church warden ndinaiguoria kana kwĩna ageni, na ndingĩenda kũrũgĩrĩra. Kwĩna mũgeni ũtũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ? Kũrĩ na mũgeni ũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ?
kuronania ta gutari nitegũkĩmenyaga na no wega no tũkũrathimwo. Reke ndĩmũhe maũndũ marĩa twĩnamo muthenya wa ũmũthĩ. Services cia next week, 1 hour with God, igakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior citizen magathoma Wednesday thaa 3. Mothers Union tugakorwo na fellowship gũkũ kanitha-inĩ muthenya ũcio wa Wednesday thaa 5 cia rũcinĩ. Na chairlady ni aramũria na gĩtĩo mũtithie hanini thutha wa service. Nitwamenyithio Reverend Jane welcoming day ni mweri cio 16 na twauru gũcokera mweri 16 June nigetha tunyite. Teacher Warira ni araturirikania ati ciana ciena walk muthenya wa Juma mweri 29 wa June kwambĩrĩria thaa 1 kũrĩa Ndũrarua Primary School. Koguo aciari muririkane hau na muririkanie ciana ni kuri na walk yao iretwo Kid to Kid walk kũrĩa Ndũrarua muthenya wa 29th June kwambĩrĩria thaa 1 ya rũcinĩ. Twina kimenyithia gĩa gĩkuũ. Ithuĩ family ya George Gĩtogo nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ witũ Naomi Wachera Gĩtogo wa kuma Nyahururu, Leshau Pondo Ward, Karamton Village. Nĩ mũtumia wa mũtigaire George Gĩtogo Kenyatta, nĩ nyina wa Kavera na angĩ aingĩ. Mathiko nĩ muthenya wa Friday mweri 14 mweri wa 6 gwake mũciĩ kũu Karamton, Leshau Pondo, Nyahururu. Handũ-inĩ ha family ni Joyfrey Kavera. Ndamenyithio Kavera ũrĩa tawe no akoragwo wa kwaya na ndarĩ hakuhĩ na inũkĩte. Koguo ndamenyithio ngĩkorwo na teithio waku kana ũkiugo kĩngĩmũmĩrĩria nĩ aheanĩte namba yake na nĩ ngũmĩthoma na waga kũnyita no nyone thutha wa service ngũhe na nĩgetha wĩke ta ũrĩa Ngai egũteithia. 0721 849 743. Nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũrandĩka nĩ ngũcokera 0721 849743. Ngai amũrathime. Thank you. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio twamenyithio. Torĩa tũkoretwo tũkĩmenyithio ũmũthĩ nĩ mũthenya wa itũra rĩa Njatha-inĩ na nĩ twĩharĩirie torĩa mũthomi wa ithomo athomire. Augire nĩ ithuĩ tũratongoria nginya maruta na ũguo nĩguo gũtarie nĩ ũndũ wa Mwathani. Koguo mahinda maya itũra rĩa Njatha-inĩ rĩna rwĩmbo, ngũmũhoya mũke mũgoce Mwathani na rwĩmbo. Mwarĩkia chairman ũtithie nĩgetha ũtwarithie gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ na mbere. Koguo Njatha-inĩ karibuni. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, tũthiĩ nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ nĩtũthiĩ nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ nĩtũthiĩ nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩ. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ nĩtũthiĩ,
Maimurugame tiai guthie ndigirĩtie Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi Acio njatha-inĩ mahũrĩrwo makobi. Mũrĩega kanitha. Ngwĩciria kĩbara ũngĩndehera kĩndũ haha gĩkorwo gĩ kĩega. Nĩ wega mũthĩ nĩ mũthenya wa njatha-inĩ na nĩ tũracokia ngatho, tũgacokeria Ngai ngatho tondũ wa ũhoro ũcio, na nĩ mũthenya tũkoretwo tũgĩbangĩra kuma ihinda inene o kuma rĩrĩa twerirwo thikũ itũ nĩ ya mweri 9 wa June na nĩ yakinya. Ngwĩciria ndigũ take a lot of time na niĩ ngũria o kĩrĩko gitũ kĩrĩa twarĩ na andũ a njatha-inĩ nĩo mekwanjia tondũ nĩ wene mũthenya na ngũmwĩhoya. Ndikwenda gũtinda ngĩmũthoma marĩtwa arĩa ndamwandĩkire atĩ nĩ ndakwandĩkire 10,000, ndakwandĩkire 20, ndakwandĩkire 50. Niĩ ngũmwĩhoya atĩrĩrĩ, andũ a njatha-inĩ o ũguo tuma haha, ũkĩrai mũbange raini haha. Taranjoe list, wambũgũ ihe list ĩrĩa yakwa. Ta ndeithia nayo. Tondũ ndore ta barega gũkĩra. Niĩ ngugaga mũke inyuothe. Ngugaga ambia ndikei augĩrĩ haha tondũ nĩwe mwene itũra. Ngothi waku na acio angĩ. Ũkai tu. Awa Kĩrobi ndĩrakĩmũna, Beni nĩ ndĩramũna, Nyakio ndĩramũna. Ũrĩa maringĩra ndienda kũmũgweta. Ndilo okarĩko gaitũ tu, banga iraini, andũ a njatha-inĩ othe, ũrĩa tuma haha tũkĩina. Banga iraini,
onokorwo ndo yandikithitie vangai haha uguo thutha wa DK niguo twanjie na ndenda tuthie the next dakika 8 tukorwo tukirikia horo wa njathaini toguo ndirenda tuikare muno andu njathaini vangai raini ni moke njathaini vangai raini ni ndiramuona muikarite thi o kiria we nakio we vangaraini o kiria we nakio ona list ino ndiramihũthĩra rĩu nĩ ndona ndikumihũthĩra tukwambia na Mr. DK nĩ atohe ciringi 20,000 na ndarĩkĩtie Mugai wa car wash nĩ atohe 10,000 na nĩ ciaikio M-Pesa-inĩ. Mr. and Mrs. Charles ciringi 20,000 na nĩ ikĩrĩrio na 2,000. Thank you so much. 10,000 hewa Kirovi, thank you so much. 15,000 and Girinyanya hewa Thairo. 20,000. 20,000. Wamogai 5,000. Thank you. Jerry Wasaruni Girinya, thank you so much. Ben 20,000. Thank you so much. Anu Wajiro Girikomi, thank you so much. Kamawani Giridato, thank you so much. Rusenya Keo Giridato, thank you so much. Kedo Kiega Girikomi, thank you so much. Mr. Kirovi 20,000, thank you so much. 5,000 Paris. Wakaruse 5,000, thank you so much. Waiduat Girigere, thank you so much. Wajega 10,000, thank you so much. 15,000 Catherine Caro Srigi Girigere. This is Mr. and Mrs. Maina. Agariso Sigiari, so Dikobagoikia. Giriemwe, thank you so much, Vasada. Girida Tobogai, thank you so much. Wamahala 10,000. M-Pesa na Girigere, hem utumio wa Kamau na nikireria na Giriemwe. Thank you so much, Giridatu. Mrs. Waihubu Girikomi na brother yake Mureithi Giriemwe. Thank you so much. Mrs. Mugai Giriemwe, thank you so much. Mrs. DK Giri Idano, thank you so much. Giriemwe, mwalimu witu wa Sunday school. Mena mwalimu ge wa Githua. Giri Idano, thank you so much. Hana 5,000, thank you so much. Waigwe Girigere, thank you so much. Nina boy Girigere, thank you so much. Giriemwe wakava. Wadesi Giridano, thank you so much. Watonidano, thank you so much. Brian Giri, thank you so much. Wajoy Giri, thank you so much. Wa Chris Giri, thank you so much. Girigere Kumahe Mami, thank you so much. Wa Thairo, Nina Thairo Giriemwe, thank you so much. Wa Sam Giriemwe. Mr. Meshuki, na thank you so much. Nego tuthomera kiugo wega Giriemwe. Na uthomage maingi. Giridala, sorry. Thank you so much. Bogwa dukaile Giriemwe. Jega John Giriemwe. Aya, wathairo leo wale araikia Giriemwe confirm. Eunice Wairimo wa Garama. Giriemwe. Eo hau. Neno ni yaku. Giriemwe. Thank you so much. Mathira njathaini. Njathaini mahuri okwa makovi ringi. Makiruta wira mwega. Nie ndakera ni maruta. Riu he mbeca nguikitie haha ai. Ndinagaya. Muona uguo. Nĩ ciakwa Mr. and Mrs. Maina. Ciringi 20,000. Nĩ cicio. Na he andũ ũguo group-inĩ ici tũkoragwo nacio cia cell group. He challenge twari nayo ya gũikĩrĩria chairman. Na nĩ ndaikĩrĩirio ndambire ngĩikĩrĩria na Giriemwe. Ngĩcoka ngĩikĩrĩrio na 200 nĩ Joyce. Wakirovia kĩnjikĩrĩria merĩ.
Thairũmbũgu akĩnjikĩrĩria merĩ, Warira akĩnjikĩrĩria na 200, Ana akĩnjikĩrĩria 200, Gladys akĩnjikĩrĩria merĩ, Grace Gato akĩnjikĩrĩria na ciringi Gato nĩ ũrona harĩa kĩanda Grace wake 500, na Wambui witũ na kũu mabũrũri ma nja aranjikĩrĩria 2000, na Jerry Jojo aranjikĩrĩria ciringi 1000, na mbeca icio nĩcio ici 5,500 na 500 nĩcio icio. Ndona to kũndarĩra ici itoete matũra mau mangĩ. Ni treasure akĩrwo gũtara mwĩra wa weni hau ũguo, na waũnie mbia ndigĩre cia Gĩtuamba. Ndagathiĩ gũtara tandete mwĩnake treasure mũtikariganĩrwo gũtara cia Gĩtuamba. Ndauma kũu ngũthiĩ kũrĩa gwitũ gwa thoni aitũ kũrĩa Gĩtuamba, na Gĩtuamba nĩ inyuĩ. Ndambia nĩ tondũ wa weni ndagambe gũthiĩ nacio. Thank you so much. Gĩtuamba nĩ inyuĩ njetereire. Gĩtuamba. God bless you. Grace, 1,000. Rehei rĩu ndikwanĩrĩra. Njĩrĩ mwĩguaga kamembe. Ndikwanĩrĩra. Rehei. Acha Gĩtuamba ndĩrona maikarĩte. Rehei. How? Thank you so much. Eo. Ndĩmiuge. Eo, ege. Thank you. Thank you so much. Emma, thank you so much. Thank you so much. Anyway, thank you. Andũ arũriye makorwo makĩharĩria gũtũikĩrĩria. Thank you so much. Thank you so much. Andũ arũrire tũbuatanei na Gĩtuamba. Arũriye beha. Awa mũcero itarakĩmona. Nĩ menyamũririe nĩguo kũ nginya mĩrĩ wa mathu itarakĩmuona rĩu andũ acio akĩrĩa nginya ndĩmone. Thank you, Mr. Dwaru. Rekĩrwo wa mũcero wekĩra pay bill-inĩ, thank you mũno. Magi 1,000, thank you. Michael, thank you. Maureen, thank you. Thank you, Mr. Nganga. Thank you so much, Roriye. Thank you so much. Thank you, Mauro Makovi. Thank you so much. Thank you so much, Akoroko Dirago. Thank you so much. The Chaos, thank you so much. Thank you. Mama Kaigai, thank you. Yeah, good. Thank you so much. Twarikia andũ arũriye. Tutige thikũ. Gũkũ gathangari ni alafu overseas rũciũ mwĩharagĩrie ndiramũtiga. Nĩciaingĩra mataro cia mĩrĩ. Thank you so much. Meha gathangari. People waũkanda akĩmenya chairman wa development akĩrĩo nginya hege kĩngĩ. Thank you. Mr. David. Mena people ciringi 500. Thank you. Mathira overseas mafuatane maugire makorwo marĩ 5 toguo ndĩmatare ona marega gũkinya 5 mecokere makinyia 5 ũgĩũke nderwo atĩ ũmatare nginya makinyia 5 1 1,000 ĩno ĩngĩ ũmenye maga gũkinya ũcoke ĩno nderwo nyambe njoera ya gĩbara ngiri
Maingĩha. Thank you so much. Thank you, daktari. Aya, nĩ maingĩha. Nĩwandĩka register? Nona maingĩhia. Ngwĩciria mũtungatĩri tũgũkinya hau tũrĩ andũ a Njatha-inĩ. Ngai nĩ atũteithĩtie na tũgacokia ngatho kũrĩ inyuĩ na inyuĩ gũtũikĩrĩria. Na mũndũ ndakauguage ũkĩheana ũgakena. Niĩ tarĩ o ũrĩa ngenaga noguo Ngai nakĩonaga akahe. Ona ekenaga. Maũndũ nĩ maingĩ. Ona uma kũu nja, ona mũciĩ noguo tũretio. Toguo tũtigatinde tũgĩcomplain. Ũgakena tondũ wa rĩrĩ ũtarĩ na kĩo ndũngĩheana. Nĩguo. Toguo kĩrĩa ũraheana, ũnaheana ona 100, ona 50. Ũkamĩkenerera. Tondũ nĩguo Ngai akona ĩgaĩka atĩa. Ngai akona mũndũ ũcio ndamũhe 50 na amĩkenerera ũguo rũciũ atagĩkũhe 50 agakũhe 100. Nĩma. Thank you so much. Na twacokia ngatho mũtungatĩri. Rĩu rĩ niĩ nĩ nyendete kũheana na ndiuma kĩndũ ũmũthĩ. Ndiuma kĩndũ solo. Na rĩu rĩ ndauga atĩrĩrĩ ndingiuga ndirĩ kĩndũ tondũ Ngai nĩ ahete mifugo. Rĩu niĩ kĩrĩa nyuma nakĩo nĩkĩo njũkire na ndĩmũrehere Njathai. Rĩu niĩ kĩndũ ndĩmũreheire solo rehe. Rĩu kĩndũ ndĩmũreheire tondũ o zoni yoka hĩndĩ yayo nĩ ndutaga kĩndũ ta mũrĩithi. Ndĩ mũrĩithi wanyu. Ndakiuga ona ngoro ndirĩ na mbeca reke athire kũrĩ u Solomon. Athire kũgĩra. Kakĩgĩrire ũkũĩ Ngai mwene hinya wothe. Ketweterere ĩni. Nyaru wakwa onogenda tutondo mane ojoe madhoni mane ojoe nokanyenda tutondo mane ojoe. Mũndũ kũrehe kĩrĩa nakĩo tikĩngũrĩrei mĩtuei mbeca tafadhali. Mĩtuei mbeca nĩgetha he Njatha-inĩ. Ngũrĩrai. Kĩondo haha. Ngũrĩrwo. Ũyũ angũrĩra na 100. Ta mwandĩke ũyũ wa kĩhumbu na 100. Mwandĩke hau Maina nĩ angũrĩra na 100. Ngũkũ ĩno no ĩgũrwo 100. Mũndũ ũngĩ nĩ akĩngũrĩre. Mũmenyerete nĩ ndĩu mũno irio mũtu. Nĩ Mrs. Ben. Nĩ akinyĩrio 300. Mwandĩke na 300 ngũkũ. Ngũrĩrai tafadhali. Ndikae gũconoka. Andũ makwendete atĩa? Nĩagũrĩrwo nĩ makinya 400. Atĩ nĩ niagũrĩra. Ndĩrenda mũgũre ngũkũ. Ĩni. Rĩu ĩno wagũrĩra niĩ kana nĩ yaku? Nĩ niagũrĩra ta nyandĩka hau ndĩmũgũrĩre 100. Nĩ ndagũrĩrwo nĩ 600 makwa tafadhali hau. Aya ona no ndagũrĩrwo nĩ ng'ang'a. Ĩmwe ndacoke mũciĩ. Nĩ 7 rĩu ciakwa. Wa kĩhũmbũ ũkinyĩtie cigana? Nĩongererwo 100. Tafadhali. Wa kĩhũmbũ 500. No ndakageria kũnjira.
Maitũ wa Kahoro nĩ agũrĩrwo ngũkũ ĩno na 200. Wa Kahoro 100 rĩngĩ. Niwe wagũra wa Kahoro na nĩongererwo nĩ mwakinyia 300 make. Atĩ ici nĩ ciao. Wa Kĩhũmbũ 100. Wa Kahoro 1,000. Yai. Ũrĩa nĩ agũrĩire ngũkũ. Mr. Ndwaru nĩ agũrĩrwo na 100. Ndĩka Mr. Ndwaru na 100. Wa Kahoro nĩ ongererwo 100. Wa Kahoro nĩ ongererwo 200 wa Kahoro. Na ngũkũ ĩno nĩ nditũ tafadhali mũndũ oke anyitĩre tondũ ĩrĩte ngũnia ng'ima gwakwa. Wagũrĩra ũ? Wa Kĩhumbu kaĩ mũaine. Wa Kĩhumbu 500 mekĩrwo M-Pesa-inĩ. O Rwanda. No kĩo. Atĩ? Wa Thairũ no wa Kĩhumbu 200. Maitũ wa Kahoro nĩ ongerera 200. Tauga wa Kĩhumbu na mbia cigana? Wa Kahoro 1900 orĩrĩ mbere. Niĩ mwĩna matharau mwĩnamo. Ici nĩ ciao. Wa Kĩhũmbũ ongererwo 300. Wa Kahoro 1,000. Tĩ nĩ ekĩrwo. Eke tũrĩkie rĩu. Wa Kahoro 300 ongererwo. Wa Kĩhũmbũ ongererwo 100. Wa Mbũgua okĩte ihenya. Atĩ ciakinya cigana? Wa Kĩhũmbũ. Wa Kahoro 300. Na mũikara mũtaranĩirie nĩ ndĩrenda accountants magakorwo mena ihenya. Wa Kĩhũmbũ 22. Wa Kahoro. Ndwandĩke handũ ũkugĩte 32. 32. Niĩ. Wa Kahoro nĩ ongererwo 200. Acio erĩ moka haha mongerera wa Kahoro 200. Koguo rĩu ngũkũ ĩno tuge nĩ ici nĩ ciao. Wa Kahoro 100 ongererwo na ũgataranĩria. Wa Kahoro nĩ ongerera we mwene 200. Wa Kahoro gũtirĩ mũndũ arauga niĩ nĩ ongererwo 100. Nĩ ũndũ wa mũtu. Cioka cigana? Wa Kahoro mbia cigana? 3800. Wa Kĩhũmbũ 2200. Reverend. Okay. Mathabu mau magoka wega mũno ĩtiguo. Koguo ngũkũ ĩno nĩ ya tũrathimĩre ũ? Wa Kahoro rĩa mbere. Wa Kahoro rĩa mbere. Ndũĩ no haume 2,000 na haha ũguo ciake. Wa Kahoro rita rĩa kerĩ. Wa Kahoro 2.5. Wa Kahoro 3.
Thank you. Thank you. Yeah, God bless you so much. Koko ya kinyambia sigana. Gritha tuna magana kenda. Jathaine mutungatiri ni akiruta gritha tuna magana ke. Kenda. Thank you so much. Daheo sirigi girigire ni Evangelist Ng'ang'a arai mugeni witu. Thank you so much. Na ni ndongerera sirigi igana rimwe niguo cikinye 7,000. Gwiciria twakinyia hau. Thank you so much. Rekei twihurire ruhi kanitha. Tutikanoge ni gwika wega ni tondu ihinda ria kinya mwathani nake niokaga agatwika oro wega makiria. Ni nguhoetwo tume nja ndagika 5 tuthie haria andu macemanagiria tucoke ndagika 5 tu tuthie haria andu macemanagiria nigetha maranirie kaundu kamwe kana twiri tucoke nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Kai twetekere tukanitha o ndagika 5 tucemanie haria tucemanagiria andu itura riao tucoke tuke. Tuciarĩra-inĩ na tondũ Danieli ndahoririe mwaki wa roho Ngai agĩtũma Mikaeli ũhotani ũkĩoneka ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ na maitho ma roho kĩama gĩaku ndũkanoge kĩharũrũkĩte ogia maitho urutira mwaki wa roho ndukahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ na maitho ma roho Jesu akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerie ihoya rĩaku Rĩmwe mũthamaki akĩũrwo nĩ toro agĩkĩoya ibuku rĩa kĩririkano akĩhumbũria peji ĩrĩa yandĩkĩtwo ũrĩa Moridekai amũhonokirie agĩkĩona nĩ wega arĩhe wega ũcio hĩndĩ ĩyo Moridekai akĩririkanwo Ngai nĩagũtũma mũndũ orwo nĩ toro nginya ũhingĩrie ihoya rĩa ngoro yaku ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ na maitho ma roho kĩama gĩaku ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ na maitho ma roho Jesu akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerie ihoya rĩaku Ngai wa Moridekai arĩ muoyo ũrĩa ũrutaga andũ ake rũkũngũ-inĩ rwa thĩna Ngai arokũhingũra maitho ma roho wone ũrĩa irathimo ciaku cirĩ nyingĩ ona maitho ma mwĩrĩ mona ta wĩ mũhote maitho maku ma roho monage ũhotani ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ nguona na maitho ma roho
kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgio maithori ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie tarũguona na maitho ma roho Jesũ akĩhungũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerio ihoya rĩaku. Mahoya marĩa ũhoyaga matiũraga Ngai nĩamandĩkaga ibuku-inĩ rĩake na nguona na maitho ma roho akĩrĩhungũria mũraika arũgamĩte etereire anengerwo irathimo akũrehere menya ndũgakue ngoro wĩmũririkane ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie tarũguona na maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgio maithori ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie tarũguona na maitho ma roho Jesũ akĩhungũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerio ihoya rĩaku. Rĩrĩa Danieli atũrĩrie marua hoye hĩndĩ ĩyo noguo Ngai amũiguire agĩtũma mũraika akamũrore nake akĩhingĩrĩrio nĩ mbũtũ cia rĩera-inĩ na tondũ Danieli ndahoririe mwaki wa roho Ngai agĩtũma Mikaeli ũhotani ũkĩoneka ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie tarũguona na maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgio maithori ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie tarũguona na maitho ma roho Jesũ akĩhungũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerio ihoya rĩaku. Rĩmwe mũthamaki akĩũrwo nĩ toro agĩkĩoya ibuku rĩa kĩririkano akĩhumbũria peji ĩrĩa yandĩkĩtwo ũrĩa Moridekai amũhonokirie agĩkĩona nĩ wega arĩhe wega ũcio hĩndĩ ĩyo Moridekai akĩririkanwo Ngai nĩagũtũma mũndũ orwo nĩ toro nginya ũhingĩrie ihoya rĩa ngoro yaku ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie tarũguona na maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgio maithori ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie tarũguona na maitho ma roho Jesũ akĩhungũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerio ihoya rĩaku. Ngai wa Moridekai arĩ muoyo
ore orutaga andũ ake rũkũngũ-inĩ rwa thĩna, Ngai arokũhingũra maitho ma roho wone ora irathimo ciaku cirĩ nyingĩ, ona maitho ma mwĩrĩ mona ta wĩ mũhote, maitho maku ma roho monagio hotani, ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore, ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie, tondũ nguona na maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgio maithori, ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore, ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie, tondũ nguona na maitho ma roho Jesũ akĩhungũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerio ihoya rĩaku. Ũjarahũre jetereire Jesũ kũigua mũgambo waku, ũjarahũre Mwathani ũjarahũre jetereire Jesũ kũigua mũgambo waku, thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku, thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku, Mwathani ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke, ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke, thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku, thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku, witũ ũkiuga atĩa, tondũ Jesũ aroiganio ciĩko ciaku, akoiga ndũrĩ mũiyũ na ndũrĩ mũhoro, ĩkaba ũyũhe kana ũhore, thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku, thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku. Rekei tuikare thĩ na tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, twĩ ciana ciaku, nawe nĩwe ũtũtaraga Mwathani na kiugo gĩaku ũrĩa ũkwenda tũikare. Rĩu nĩ twanyiha mũno na twahingũra ngoro citũ ona meciria maitũ onamo, nĩgetha warie na ithuĩ na ũtũtare, na nĩ twahoya Mwathani ũtũiyũrie Roho Mũtheru nĩgetha atũteithagie gũikara ta kiugo gĩaku, na nĩgetha tũgũkenagie Ngai, na wakena nĩ ithuĩ nĩ ũtũrathimaga, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nĩ nyonire gũtirĩ na mũgeni ũmũthĩ, ithuothe tũrĩ wenyeji, kwoguo nĩ ngũgĩcokia ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wanyu inyuothe, nĩ ũndũ wa gũka na gwĩkĩra kanitha riri, na Ngai nĩ atwĩkĩte wega, nĩ atũrathimĩte. Hena ihoya tũrarĩragĩra Ngai mũno mũno nĩ ũndũ wa amwe aitũ gũkorwo marwarĩte, na tuona Wilson gũkũ, ithe Ngai tatũringĩire kĩama. Tuona Grace tukamenya harĩa aragereire, tukona Ngai nĩ ahonanagia. Tuona RZ atĩ nĩwe ũyũ haha aikarĩire gĩtĩ, tugacokeria Ngai ngatho. Ngai nĩ aiguaga mahoya na nĩ arathimaga andũ ake. Na angĩ aingĩ gũkũ tũkoretwo tũkĩhoya, Ngai agatũhingĩria. Rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo na rĩrokumio. Na ndahoya Ngai tũgĩe na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũguo. Ona ũhoro wa Ngai gũtũnyihĩria mbura, tondũ mbura ndĩrĩrakĩa. Rĩmwe tũrona mbura ndĩrĩrakĩa. No nĩ twarĩrĩire Ngai mũno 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 nĩgetha twehererie ikuũ cia mbura.
na mbura ĩkĩhũthahũtha, na rĩu ĩraikaranga ĩkaura. Ũkaigua yaura mwena ũyũ, rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua yaura mwena ũrĩa, na gũgakorwo gũtirĩ na mbura ya gũtũnina. Ithe rĩtwa rĩa Mwathani ti rĩa kũgocwo. Koguo Ngai nĩ mwega, nĩ atwendete, nĩ atũrũmbũyagia, na twĩna gĩtũmi gĩa gũtũrĩra Ngai na kũmwĩhoka na kũmwenda. Na nĩ akĩhonoketie, nĩ ahete thayũ, nĩ ahete kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, ngaigua kũmũtũrĩra na kũmwĩhoka. Ithomo rĩrĩa tũthomeirwo kuma Atũmwo 2, twathomerwo kuma mũhari wa 42 tuthiĩte ũguo nginya mũhari wa 47. Tisi mĩraini mĩnene, na mĩraini ĩyo yarĩtie ũhoro wa ũrĩa kanitha wambĩrĩirie. Jesu akua na akĩriũka na akĩambata na agĩtũma Roho wake Mũtheru akĩharũrũka kũrĩ arutwo, na arutwo makĩiyũrwo nĩ hinya na makĩambĩrĩria kũhunjia, na andũ makĩambĩrĩria gwĩtĩkia Ngai, na kanitha ũgĩciarwo. Tũgĩgĩthoma rĩngĩ twĩririkanie ũrĩa tũthomeirwo, riugire nao magĩikara magwatĩirie ũrutani ũrĩa wa atũmwo, megwatanĩro nao ũhoro-inĩ wa kwenyũra mũgate ona wa kũhoya. Andũ othe magĩkĩnyitwo nĩ guoya, na morirũ maingĩ magĩkwo nĩ atũmwo, ona ciama nyingĩ ikĩringwo nĩo. Tuthiĩ na mbere nĩ gũthoma, tũrathoma ithomo rĩu. Nao arĩa othe metĩkĩtie nĩ maikaranagia hamwe na makagwatanĩra indo ciao ciothe, magakĩendia ithaka ciao na indo ciao, makagayanagĩria o mũndũ o ta ũrĩa mabata make matariĩ. Tuthiĩ 46. Na mũthenya o mũthenya matindaga hekarũ-inĩ marĩ na ngoro oro ĩmwe, makenyũraga mũgate marĩ kwao mũciĩ, na makarĩaga irio ciao makenete na mena ngoro theru. 47. Makĩgathaga Ngai na marĩ na ngumo njega kũrĩ andũ othe, nake Mwathani nĩ amongagĩrĩra thiritũ-inĩ yao mũthenya o mũthenya arĩa mahonokagio. Ũguo nĩguo kanitha wambĩrĩirie. Kwoguo haha ũmũthĩ-rĩ, ndĩrenda twĩũrie, tondũ mweri ũyũ kũringana na kalenda itũ ya diocese tũrathomithania gategi thimo. Twagĩrĩirwo kwambia Sunday, na nĩ twambĩrĩirie Sunday na Kiswahili service, no tondũ nĩ kwarĩ mũhunjia twakometete tene ngĩkĩmwĩra oke, no ndingĩamwĩhokeire gũthomithia. Na ithuothe nĩ tũgereire gũthoma gategi thimo. Na ndĩrenda twambĩrĩrie na ũrĩa ciugo ici iratũtara ũrĩa kanitha wambirie. Kanitha ũngĩgoka rĩu gũthomithania-rĩ, wambĩrĩirie ha? Kana kanitha nĩ kĩ? Tondũ gũkũ nĩkuo tũkaga gũthoma kiugo kĩa Ngai, gũtarwo nĩ kiugo kĩu, na nĩgetha tũikare nakĩo. Kwoguo wa mbere twĩũrie-rĩ, kanitha nĩ kĩ? Na wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, kanitha wambĩrĩirio nĩ Kristo we mwene, akĩtũma arutwo, akĩmera thiĩi kũrĩa guothe mũgũthiĩ, na mwathiĩ mũhunjanĩrie ũhoro ũrĩa mwega, na warĩa maĩtĩkia mũkamabatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na arĩa othe metĩkagia Kristo-rĩ, acio nĩo matuĩkire kanitha. Na kiugo hau twathomwo-rĩ, tũgathoma atĩ
Ngai amongagĩrĩra o mũthenya akamongerera. Kanitha ũgĩthiĩ ũgĩkũraga na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Kwoguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, kanitha-rĩ nĩ ũmwe thĩinĩ wa thĩ yothe. Mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Kristo ũcio nĩ ũmwe wa kanitha wa Kristo. He mũndũ ũmwe kũrĩa ndĩratungataga mbere kũrĩa Kĩbiko, mwanake ti mũkũrũ mũno no nĩ mwanake, agĩũka mũthenya ũmwe akĩnjĩra, mũtungatĩri, niĩ nĩ ndathamire kanitha ũyũ na ngĩthiĩ kanitha ũngĩ, na ndathire nĩ ũndũ rĩrĩa tũrauga wĩtĩkio, tondũ thĩinĩ wa kanitha tũrutagwo ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai na gwĩtĩkia Jesu Kristo na gwĩtĩkia Roho Mũtheru. Akĩnjĩra atĩ ndaumire nĩ ũndũ wa harĩa mugaga atĩ nĩ njĩtĩkĩtie kanitha mũgathoriko, tondũ kwa gathoriko nĩ kũrĩ Pope, na Pope ũcio-rĩ akĩnjĩra maũndũ maingĩ marĩa akiugire endire kuga ma Pope, tondũ onanagia ta kanitha witũ wa Roman Catholic mahoyaga Pope tarĩ we Ngai wao. Na rĩu ngĩkĩigua mũndũ ũyũ-rĩ arĩ ona itũmi ciake, no itũmi iria nacio-rĩ nĩ kwaga ũmenyo, tondũ kanitha, rĩrĩa twauga kanitha mũgathoriko, tũtikoragwo tũkiuga we are in the denomination ya Roman Catholic. Tũkoragwo tũkiuga atĩrĩrĩ, tũrĩ a kanitha wa Kristo wa thĩ yothe. Tondũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Google, arĩa matonyaga thĩinĩ wa Google, kana ũthiĩ thĩinĩ wa dictionary yaku, nĩ ũkuona atĩ rĩtwa Catholic rĩminĩte Universal Church. Universal Church. Andũ arĩa othe metĩkĩtie Kristo thĩinĩ wa thĩ yothe, acio nĩ amwe a kanitha wa Kristo, na nĩo Ngai athiaga akĩongagĩrĩra o mũthenya arĩa metĩkia magatonya thĩinĩ wa kanitha ũcio. Our brothers and sisters are Roman Catholic. Denomination yao ĩtagwo Roman Catholic tondũ kanitha wambĩrĩirie thĩinĩ wa Rome. Wambĩrĩirie thĩinĩ wa Rome. Kanitha ũrĩa wa mbere Paul ambĩrĩirie warĩ thĩinĩ wa Roma. Agĩcoka gũthiĩ Efeso, agĩcoka gũthiĩ Philippi na kũrĩa kũngĩ. Kanitha wambĩrĩirie thĩinĩ wa kĩ? Wa Rome. Ũgĩcoka ũgĩtamba kũrĩa kũngĩ. Thutha mũtheri nĩguo gwacokire gũka maũndũ ma gũtuĩka kanitha nĩ watũka nĩ ũndũ wa maũndũ maya kana maya, rĩrĩa kwambirie gũtonya mawĩtĩkio. Andũ makĩriganĩrwo nĩ mawĩtĩkio ũrĩa kanitha wambĩrĩirie nĩ atũmwo, makĩanjia kũrehe maũndũ mao ma gũkorwo atĩ maũndũ mamwe nĩ marege thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, na nĩkĩo kwambie kũgĩa njatũkano. But there is a difference between the church and the denomination. Nĩ tũranyita? Nĩ kũrĩ ngũrani ya kanitha na denomination ĩgwĩtwo atĩ na Gĩkũyũ dini. Nĩ kũrĩ ngũrani ya kanitha na dini. Kwoguo-rĩ, kanitha nĩ ũmwe, na kanitha ũtuĩkaga ũmwe. Mũndũ atonyaga thĩinĩ wa kanitha na njĩra ĩrĩkũ? Atonyaga thĩinĩ wa kanitha na njĩra ya kũbatithio. Akabatithio tondũ Kristo augire mũthiĩ mũhunjanĩrie ũhoro. Mũndũ ũrĩa wetĩkia akabatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai kĩ? Roho Mũtheru. Na hĩndĩ ĩyo wabatithio-rĩ,
nĩ ũheagwo rĩtwa rĩerũ, ũheagwo rĩtwa rĩerũ. Na rĩrĩa tũrathomithia gategithimo kana rĩrĩa tũreruta, nĩ tũkũragia wĩtagwo atĩa, ũkauga wĩtagwo Eni kana Emu. Na rĩtwa rĩrĩa ũkoragwo ũkĩũrio nĩ rĩtwa rĩu waheirwo hĩndĩ ĩrĩa wabatithirio. Na in fact rĩtwa rĩerũ rĩrĩa tũheagwo spiritually twĩtagwo mũkristiano, tũtuĩkaga mũkristiano mũthenya ũrĩa twabatithio harĩa, tũtuĩkaga kĩ? Mũkristiano. Mbere ĩyo tũrarĩ mũndũ wa Ngai, no kũgerera kũbatithio na gwĩtĩkia Kristo nĩkĩo rĩu haumire rĩtwa a Christian, nĩ ũndũ wa gũkorwo you are a follower of Christ, kana nĩ watuĩka mũrũmĩrĩri wa Kristo. Mũthenya ũcio wabatithio nĩ ũheagwo rĩtwa rĩu, no nĩ kũrĩ ũndũ wĩkĩkaga thĩinĩ wa ngoro yaku. Ũndũ ũrĩa wĩkĩkaga thĩinĩ wa ngoro yaku kana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku hĩndĩ ũrabatithio nĩ kĩ? Mũthenya ũcio wabatithio wa mbere nĩ ũtuĩkaga mwana wa Ngai. Tondũ wa rĩrĩ, ithuothe nĩ twatuĩkire ehia kũgerera Adamu. Ithe tiguo twatuĩka ehia kũgerera Adamu ithuothe tũrĩ ehia, na mũcara wa mehia nĩ kĩ? Nĩ gĩkuũ. Na rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, tũtituĩkaga ehia nĩ ũndũ wa kwĩhia. Nĩ he andũ maugaga atĩ otiehia. Tũtituĩkaga ehia nĩ ũndũ wa kwĩhia, no twĩhagia nĩ ũndũ tũrĩ ehia. Nĩ mwanyita ũrĩa ndĩrauga? Ndauga atĩa hihi? What have I said? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, njokere. Tũtituĩkaga ehia nĩ ũndũ wa kwĩhia. Meaning, ti atĩ tondũ nĩ ndaguĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ũiru, kana nĩ ndamũruma, kana nĩ ndamũiya, kana nĩ ndeka o kĩũndũ wee gĩa kũũragana. Ũndũ ũcio ndeka tiguo ũtũmaga nduĩke mwĩhia. Nĩ mwamba kũnyita nginya hau? Ũndũ ũrĩa ũtũmaga ũtuĩke mwĩhia, aca, ũndũ ũrĩa ũtũmaga wĩhie, wĩhagia nĩ ũndũ wĩ mwĩhia. Tuoka rĩu hamwe. Nĩ ũndũ ndĩ mwĩhia ta rĩu for example njuge, nĩ ũndũ ndĩ mũtungatĩri ithe tikĩo ndĩramũtungata, nĩguo ndĩrakiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ndĩ mwĩhia nĩkĩo ndĩrehia. Why? Nĩ ũndũ wa wĩhia wa mũndũ ũmwe ũrĩa wehirie ombwo Adamu, akĩhia, ithuothe tũgĩtuĩka kĩ? Ehia. Na nĩkĩo wonaga mwana agathiĩ, mwana nĩ wa mwaka ũmwe kana mwaka ũmwe na kana ĩrĩ ta karĩa gakwa, agathiĩ akaiya, ta rĩu nĩ karaiya mũno cukari, ũrakoraga gĩcũna iromo, gagĩcũna moko ũguo, ũgakoria, ni nini ulikuwa unakula? Akura, hakuna. Ithe ndakũhenia, no mũrutĩte kũhenania. No mũrutĩte kũhenania. Yes. Aciarĩirwo thĩinĩ wa kĩ? Kwoguo ona kana ndũrĩ ũraruma mũndũ, ona kana ndũrĩ ũraiguĩra mũndũ ũiru, ona kana ndũrĩ ũraiya kĩndũ kĩene, wĩkĩ? Na kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra from the 1 John chapter 3 ĩkauga tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũrehenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ kĩ? Ndũrĩ thĩinĩ witũ. Kwoguo
twehagia tondu turihia. Koguo ri ithuothe ri in the book of Evangelist ni ukundirikania ringi haria hugite musara wa mehia ni it's Roman chapter 3 and some place ekauga atiriri musara wa mehia niki. Koguo ithu twagirwo ni gukua tondu wihia ri ukaga ugatu separate na Ngai, ugatweherania na Ngai. Wihia watweherania na Ngai to Ngai ni mutheru na ithu turi ehia ri twagirirwo gutwirwo gikuo. No riu nake Kristo agiuka agikua mutharaba-ini agitugura ithue na akiriha thogora uria twagirwo turihe nigetha tutigakue, agitugura akituruta mwena uria agiturehe tugituika riu ciana ciao cia Ngai. Na tugituika o hindi o twabatithirio ri noguo twatuikire ciana cia Ngai na tugituika agai a uthamaki wa Ngai, na nikio tugaga we are a royal priesthood. Koguo ithue turi a nyumba ya muthamaki tondu thiri witu wa wihia ni wikite atia ni urihitwo. Tondu muthenya ucio wabatithirio noguo watuikire justified to become a child of God and a heir in the kingdom of God. Neo neo etagwo justification. Ti undu ni undu wa kugeria gwaku. No ya amwe meguaga atiriri nie ni gwithema ndithemaga, nie ndi mwega ndie ndaria kindu kiene, nie ona ni njikaga maundu mega, ni nyonaga andu aria mena thina, ni thia ngateithia ngaruta mbeca cia kanitha ki. Hindi iyo urenda kuga atiriri uhonokio waku ri kana wega waku ri niwe mwene wiguriire uhonokio ucio. No riu haha ni atiriri riria wabatithio haria ni ati utekite anything, Jesu agagutheria ugatuika mwana wa Ngai without personal purity. Bwana asifiwe. No riu muthenya ucio ningi wa kubatithio ri Jesu he part yake iria aruta ni agukwiriire mutharaba-ini, ni akugura na thakame yake, ni agutua mwana wake, ni agutua umwe wa nyumba ya ciana cia Ngai kanitha. No riu ningi ni hari part yaku we, ni hari part iria wagirirwo kuruta. Na nikio urorio atiriri hindi iyo wabatithagio ni maundu mariku arugamiriri aku meraniire ithenya riaku? Meraniire ate? Arugamiriri acio akwa meraniire wa mbere thengio ni anyita ni kurega Saitani na mawira make ki na nguthi ciake. Wa keri ke ndimuthomere ndimuririkanie arugamiriri acio akwa meraniire maundu matatu na makihita ni undu wa maundu macio ithenya riakwa. Naguo undu wa mbere ni uyu ati ni ngurega Saitani na mawira make mothe na nguthi cia thi ino ona mwago wayo utari na bata ona ningi meririria moru make amwe. Naguo undu wa keri ni uyu ati ni ngetikia mohoro maria mothe metikitio ni a Kristiano. Naguo undu wa gatatu ni uyu ati ni ngeka o ta uria Ngai enda njike, ona ati njigue maathani maria matheru ma Ngai na ndimarumagirire matuku mothe ma muoyo wakwa. Ni mwaigua maundu matatu? Ati undu wa mbere ni kurega Saitani na nguthi cia thi ino na miago itari na bata na meririria moru ma mwiri. Tanjira ucio murigainye ucio riu ni wira waku. Kurega ki? Saitani. Kurega miago ya thi ino iria iturutaga kwa Ngai igatweherania na Ngai. Kurega nguthi, andu me nguthi.
Mũrĩ muona andũ me nguthi itahana. Ta he hĩndĩ twathiaga na gũkũ gwĩtagwo he mũciĩ mũnene mũno wakĩtwo na haha njĩra ya gũthiĩ Naikuru. Etagwo Road Taramea. Road ũcio ũngĩ etagwo atĩa? Egerton. Lord Egerton. Nĩ mũĩ karũgano ka mũthuri ũcio? Mũthuri ũcio atuĩkaga twarĩ mũthũngũ arĩ mũthũngũ na aciarĩtwo anga nĩ mũthamaki na kũu kwao agĩcoka agĩũka gũkũ, no nginya angĩahikanirie in a royal house. Agĩcaria mũhiki na kũrĩa in a royal house. Mũhiki oka akĩmwĩra ũnjakĩre ĩtagwo atĩa nyũmba cia castle. Agĩakĩrwo castle. Nyũmba ĩrĩa ambire gwakĩrwo ĩ hau thakataki, no rĩrĩa okire augire ĩno nanga nyũmba ya ngui, ũnjakĩre nyũmba njega. Agĩgĩthiĩ rĩu ũyũ agĩkiuga kĩreke ndĩkĩmwakĩre, agĩgĩaka kĩnyũmba kĩ hau kĩnene. Rĩrĩa etirwo oka erwo rĩu hau nyũmba nĩno, augire ĩno this is a donkey house. Rĩu gũgĩtuĩka mũthuri ũcio from there augire ndakenda kuona mũtumia na mũndũ wĩna skirt, nĩ kũrakara. Rĩu nĩguo twathiaga kuona kĩnyũmba kĩu, twageria gũcerio thĩiniĩ rĩu ndaigua andũ makiuga mũhiki onake nĩ nguthi. Tondũ rĩu ona mwĩke wega, ona mwĩke atĩa, nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo, ona mũthuri agerie gwĩka atĩa ndakona wega, ona Ngai agerie gũgwĩkĩra atĩa hĩndĩ ciothe no gũ-complain. There are people who complain all the time. Kũrega Saitani, tondũ Saitani nĩ atũrehagĩrĩra, agoka agatweherania na Ngai. Rĩrĩa atũrehere maũndũ mamwe ma kwĩenda, selfishness, ũgakora wendire mũgũnda waku gũkĩra ũrĩa wendete Ngai. Ũkenda mũgũnda, ũkenda mbeca ciaku, ũkenda ciana ciaku gũkĩra ũrĩa wendete Ngai, ũkenda gakuo gaku, ũkenda that selfishness ĩrehagwo nĩ Saitani. Tondũ Saitani he maũndũ ahũthagĩra nĩgetha atweheranie na Ngai. Ũndũ wa mbere nĩ kwenda raha na indo cia thĩ, na nĩ atũmagĩra mwĩrĩ ũkorwo ũrerora we mwene mabataro maku, no ndũrarora ũrĩa Ngai ahana. Ũgatũma atĩ indo icio ikahana nĩ idols ciĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. He mũthenya njĩrĩgĩte tũgĩthoma, tondũ ndĩ thukuru ndĩrathoma, na mwaka wakwa wa mbere wa gũthoma, tondũ rĩu ũyũ ndĩnaguo nĩ wa gatatũ, he unit twathomire etagwo comparative studies, compare religions. Na mwarimũ agĩtwĩra mũthiĩ mũthigiti mũga-compare Islam na mũmĩ-compare na Christianity. Na mũthiĩ temple nĩ ya Hinduism. Mũthiĩ nakuo mũcompare religion ya Hindus, mũmĩ-compare na Christianity na mũmĩ-compare na Islam. Koguo nĩ twathire mũthigiti, no niĩ ndiatonyire tondũ maugire atumia matitonyaga mũthigiti. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ na harĩa Rang'ata na mĩena ĩno nĩ kũrĩ temple ĩna hau. Tũgĩgĩtonya temple waingĩra kũu thĩinĩ gũkoragwo na ngai nyingĩ mũno, ngai cigĩtwo. Na waingĩra kũu ũingĩra wambaga kũruta iratũ harĩa, tondũ kũu ndũngĩingĩra na gĩko. Na kũu gũtirĩ atĩ mũthenya wa Sunday anga wa Monday anga nĩguo gũthiĩ mahoya, nĩ we thaa iria we watua nĩguo gũthiĩ ũgatonya ũgathiĩ, ngai ciĩ kũu ũgathiĩ ũkahoya. Na ngai icio cia Hinduism
makona ngai nyingĩ mũno ta magana ma ngai, tondũ woka wamwĩra Jesu nĩ ngai, wamera na wamaiguithia na nĩ mamone ũyũ nĩ ngai, makamũthondeka makaiga. Wona Mũithĩramu okamera Muhammad nĩ ngai, na makona biũ Muhammad arĩ ngai, nĩ mũnabii, makamũthondeka makaiga. Wona wamera ngũrwe nĩ ngai kana ng'ombe nĩ ngai, ta hĩndĩ ĩrĩa ya metagwo aya mathondekire calf, golden calf, wamera ng'ombe nĩ ngai magathondeka. They have no problem, o matitinda atĩ makĩgiana nawe, we wamoiguithia rĩ magathondeka mageka atĩa. Koguo eventually Hindus nĩ marĩ ngai nyingĩ mũno. Rĩu mũndũ atonya, twathiĩ rĩu twaikara thĩiniĩ, ũkona mũndũ nĩoka nĩ aruta iratũ, nĩ atonya nĩ athiĩ he ngai fulani, agathiĩ hau agaturia maru, agaturumithia nginya ũthiũ thĩ. Angĩ ũkona ũngĩ harĩa akomete flat akĩhoya ngai ĩyo, agacoka agokĩra harĩyo agathiĩ herĩa ĩngĩ, ũguo nginya rĩrĩa arĩrĩkia ngai ĩrĩa ekwenda. Angorwo egũkĩte kũhoya ithano, rĩu nona niĩ ndĩkĩrĩ kũu ndĩkĩroreire, niĩ I feel so bad. Ngirigwĩha nĩ andũ agima ĩ, piu nyamũ ĩno na rĩa thondeketwo nĩ mũndũ ĩkaigwo harĩa, nginya nyamũ ĩtangĩhota nginya kwĩhura rũkũngũ rĩ, nyamũ atĩ rĩu ona ĩngĩenda kweherio hau no ĩrutirwo ũmĩtware harĩa hangĩ, na mũndũ agathiĩ kũmĩhoya na ageturumithia rĩ na akarĩra na you know, kiona this is a foolishness. Ngĩigua ta ingĩrĩra. Na rĩrĩa ndaumire rĩ, ndatua gũthiĩ rĩ, ũndũ ũcio nĩ wathĩnirie mũno, no nĩ ndacokire ngĩkira. Ngai akĩorota ngoro yakwa, na ngoro yakwa ĩkĩnyonia atĩrĩrĩ, I'm not different from those people. I am just the same with them. Tondũ wa rĩrĩ, he kĩndũ kĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa ndĩra worship. He kĩndũ kĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa ndĩkĩnyitĩte, ngauga gĩkĩ ngakĩenda gũkĩra ũrĩa nyendete Ngai. Namwe haha aitũ noguo tũhana, twĩhagia tũtakũmenya tondũ tũrĩ ehia, tũmbĩtwo tũrĩ ehia. Ũkanyita mũgũnda, ta rĩu ndĩna issue ndĩnayo na ndĩramĩgwetaga rĩrĩa tũrarĩ na haha macakaya. Andũ makenda mũgũnda wao kea gatigĩte kagũrĩtwo nĩ baba wao mĩaka tene na gũkũ Mwea, no nĩ agwitũ mwena wa Gĩcũgũ. Nĩ ũndũ wa kea kau atĩ matingĩenda kendio gatikae kũrĩha mbirũ ya mamu wao Kenyatta. Mami ũcio agatiganĩrio, agakua na matikũmenya, na magaikara mĩeri ĩna matarĩ mamenya nyina nĩ akuire. Ngathiĩ kũu thiĩte atĩ kũmuona, ngakora atĩ nĩ akuĩte, niĩ nĩ niĩ ndĩramahũrĩra, ngamera mamu wanyu akuire mĩeri ĩna mĩthiru. Ngarigwo, what kind of nonsense is this? Ngageria rĩu gũtuĩria gĩtũmi, kwenda gũtindĩkana, ngamenya atĩ rĩu kabroti kau koirwo nĩ ũmwe. Rĩu wenda ngĩenda kũhusikana na nyina, nĩgetha gũtigatuĩke nĩgekwendio, nĩgetha arĩhĩrwo mbirũ. Na aya angĩ nĩ marona ũcio nĩwe wĩnako, koguo rĩ, na nĩwe woyaga mbeca iria ciĩ hau, nĩ agĩthiĩ othe makeiga kando, gũtirĩ ũngĩarĩria ũngĩ. What kind of a God have you put in your heart? Ũmĩinamagĩrĩra. Wehĩtire maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ kũrega Saitani na nguthi cia thĩ ĩno na mĩago ĩtarĩ na bata, maũndũ mothe mangĩgiria we ũkorwo mũiguanĩte na Ngai. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ nĩ gwĩtĩkia mohoro marĩa mothe marutanagwo nĩ Akristiano na me thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Na nĩ marĩkũ? Nĩ gwĩtĩkia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai kĩ? Roho Mũtheru.
na Ngai ithe niwe wakumbire we, niwe wombire thĩ yothe ĩno thiaga ũkinyangĩte ũkenete ona rĩrĩa ũretĩĩra andũ arĩa angĩ. Ngai niwe wombire thĩ ĩrĩkũ? We gũtirĩ kĩndũ wĩkĩte. Na ũndũ ũngĩ nĩ Ngai ũcio, Ngai mũriũ niwe wakuire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa wĩhia waku, na Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtwerũhagia hinya hĩndĩ ciothe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkĩrĩ wa gatatũ wehĩtire rĩ, rĩrĩa wabatithagio rĩ, nĩ atĩ nĩ ũrĩiguaga maathani mothe ma Ngai na ũmarũmagĩrĩre matukũ mothe ma muoyo waku. Bwana asifiwe. Maathani ma Ngai rĩa mbere rĩkauga atĩa? Ndũkanagie na Ngai ĩngĩ tiga nĩ twaria ũhoro wa Ngai ĩyo na tũtige kuorota arĩa angĩ, tondũ tani rĩu nona ndathire kũu kuorota, no nake Ngai akĩnjorota. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, mbere ya wonete kĩhuti kĩrĩa rĩ kĩritho rĩo ũngĩ rĩ, no nginya wambe ũrute ona ti kĩhuti. Ta imagine atĩ ũrĩa rĩ nĩ kahuti enako, no we nĩkĩ wĩ nakĩo? Ona Jesu rĩmwe njugaga onake arĩ na ũhoro, tondũ ũhoro wa mũgogo wĩ ritho rĩ, ona no ũkĩone kĩndũ. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, you are worse than the person you are pointing. Ndũkĩnjĩra ũcio mũrigaine ndũkĩrute mũgogo. Kamũira ũnyonete rĩ, ndũkĩambe ũrute waku mũgogo nĩgetha ũkĩhote kũnjĩra. Tweherie ngai iria twĩigĩire nĩgetha Ngai atũrathime. Tũcoke tũtungatĩre Ngai na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe. Maathani mothe 10 rĩ, maathani 4 rĩ, marĩtie ũhoro waku kwenda Ngai. Tondũ rero ndũkagĩe na Ngai ingĩ tiga niĩ. Rĩrĩ rĩngĩ ũkerwo ndũkanainamĩrĩre mũhianano mwacũie. Rĩa gatatũ ũkerwo ndũkagwete rĩtwa rĩaũ, rĩa Jehova Ngai waku. Na ĩrĩa kana tĩa mũthenya wa Thabatũ wamu. Koguo rĩ nĩ wende Ngai, ũwende Ngai, tondũ Ngai akũrehire thĩ nĩgetha ũmũtĩage na ũmũgocithagie. Na maathani mau mangĩ 6 rĩ, rĩa gatano rĩkauga atĩa? Nĩguo nĩ ũguo ũrauga, tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũyũ ũhetwo nĩ Jehova Ngai ĩrĩa 6. We evangelist marauga nĩ mararia ũhoro wa ma andũ aya? Mema. Ndũkanoragane ĩrĩa 7, ndũkanatharanie ĩrĩa 8, ĩrĩa 9, ĩrĩa 10, hũrĩre rũhĩ. Nĩwageria mũno. Mau mothe 6 makaria ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ. By the way, reke ngwĩre, mathĩna marĩa mothe tũkoragwo twĩ namo, tũgĩaga namo nĩ ũndũ wa kũrega kũigua maathani macio merĩ. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na muoyo waku na hinya waku wothe. Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wendete we mwene. Tondũ korwo nĩ wendete mũthuri waku rĩ, mũgũkararania nake nyũmba nĩkĩ? Ũkũmũhitha mbeca nĩkĩ? Angorwo nĩ ũmwendete nĩ ũkũmũhitha? Reke tũranie.
Nĩ ũmwendete in the first place. Na wakĩmũthitha nĩkĩ mbeca? Atĩ nĩkĩ? Nĩ ũmwendete, no hakinya nĩ hau. Koguo rĩ, maathani maya nĩ ũrahingia wega kweli? Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩkĩte atĩa? Wĩendete we mwene. Haleluya. Mũtumia ũcio waku nĩ ũmwendete o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Eni mũndũ ũraria ũhoro wa mahaha, mũndũ ũraria ũhoro akauga aca. Koguo nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, tweherie ngai icio ingĩ, tondũ kĩrĩa kĩgirĩtio mwende biũ rĩ, nĩ ũndũ hena gakai kangĩ ũigĩte na hau, karĩa ũtarenda kũmwĩra, ũgathiĩ wĩhithĩte. Hena kaũndũ kangĩ ũreka gaku personal. Nĩ mũranyona rĩrĩa nyuma kũrĩa temple thĩiniĩ personal, kwĩrora gĩcicio we mwene. Tondũ ũngĩ enda mwathani ngai waku, enda mũndũ ũrĩa, hĩndĩ ĩyo nĩ ũhingĩtie maathani mothe. Ngai witũ atũteithie nĩgetha tũririkanage atĩ maũndũ maya nĩmo tweranĩire handũ harĩkũ? Nĩmo tweranĩire handũ haya. Tondũ harorio atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ manene ũkũrutwo nĩ maathani macio? Ngũrutwo nĩ maathani macio maũndũ merĩ. Wa mbere ũrĩa wagĩrĩirwo njĩkage Ngai, ũrĩa ũngĩ ũrĩa wagĩrĩirwo njĩkage andũ. Rĩu rĩ, wagĩrĩirwo gwĩkaga Ngai atĩa? Maũndũ marĩkũ? Gũcokio. Maũndũ marĩa njagĩrĩirwo gwĩkaga Ngai nĩ kũmwĩtĩkia na kũmwĩtigĩra na kũmwenda na ngoro yakwa yothe na ũũgĩ wakwa wothe na roho wakwa wothe na hinya wakwa wothe. Na ningĩ kũmũturĩria ndu ndĩmũgocage na kũmũgathaga na kũmwĩhokaga we wiki nama na kũmũkayagĩra na gũtĩaga rĩtwa rĩake rĩamũre, onaguo ũhoro ũrĩa wake mwandĩke, na kũmũtungatagĩra matukũ mothe ma muoyo wakwa. Nakĩo kiuria kĩu kĩngĩ, na nĩkĩo ngũrĩkia nakĩo, ndĩmũthomere gĩothe ũrĩa gĩthiĩte, kĩroria ona atĩrĩrĩ, namo maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga andũ nĩ marĩkũ? Maũndũ marĩa njagĩrĩirwo gwĩkaga nĩ gwĩkaga andũ nĩ kũmenda o ta ũrĩa ndĩendete niĩ mwene, na gwĩkaga andũ arĩa angĩ othe o ta ũrĩa ingĩenda manjĩke. Ningĩ kwenda baba na maitũ ndĩmatĩage na ndĩmateithagie, na gũtĩĩa mũthamaki na kũmũigua ona andũ arĩa othe mahetwo wathani nĩwe, na kwĩnyihia kũrĩ anene arĩa anene kũngĩra, na arutani akwa na arĩa maroraga roho wakwa, ona arĩa manjathaga na ndĩmaigue othe, na gũthiĩ na mĩthiĩre ya mũndũ ũrĩa wĩnyihĩtie kũrĩ andũ arĩa angĩ othe arĩa magĩrĩire makangĩra, na kũmatĩĩa na gũtiga kũiguithia mũndũ ona ũrĩkũ ũũru na ciugo iria njugaga ona kana maũndũ marĩa njĩkaga, na kũmenyerera atĩ mohoro-inĩ makwa mothe nduĩke mũndũ wa ma na mũthingu, na atĩ ngoro yakwa ndĩkanagĩe na ũthũ na andũ kana ndĩmathũre, ona ningĩ kũmenyerera atĩ moko makwa matige kweheria kana kũiya, na kanua gakwa nako gatige kuuga ũũru kana mathara ona kana kũigĩrĩra andũ igenyo, ona ningĩ kũmenyerera wega ũhoro wa mwĩrĩ wakwa, nĩgetha ndige kũrĩa mũno ngakĩrĩrĩria na kũrĩo ona kana tharanie, na ningĩ ndige gũcumĩkĩra kana kwĩrirĩria indo cia andũ arĩa angĩ, no makĩria kwĩruta na kũruta wĩra itarĩ na thieya, na nĩgetha ndĩtũrie muoyo niĩ mwene na njĩkage maũndũ makwa mothe o ta ũrĩa kwagĩrĩire mawĩra-inĩ marĩa mothe Ngai angĩenda kũhe. Nĩ mwanyita ndeto icio? Niĩ icio ndikwaria. O mũndũ erore, tondũ rĩrĩa wehĩtire waugire maũndũ macio nĩmo ũrĩkaga atĩa? Nĩmo ũrĩkaga. Ngai witũ atũhe roho wake nĩgetha tũiguage maathani make tũkamahingia,
na tumenye tũrĩ ha, tũrĩ kanitha wa Kristo, twĩ ciana cia Ngai, tũrĩ agai a ũthamaki wa igũrũ. Koguo mĩkĩre itũ, mĩarĩrie itũ, maũndũ-inĩ maitũ mothe, ũtungata wothe ũrĩa tũratungata, twĩkage tũkĩigaga Ngai number 1. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ithe witũ wa igũrũ, kinyaguciarwo gwakwa, niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no ndĩkaga ũũru. Nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa ciugo icio. Namo mahinda maya nĩ tũkũruta iheo citũ cia kwĩyendera, tũheo rwĩmbo, tũrũgame ikanitha. Ũnene na hinya nĩ ciakuwe Jehova, na kũgocwo na ũhotani na gwĩkĩrwo, nĩ gũkorwo indo ciothe irĩ gũkũ thĩ na igũrũ nĩ ciaku. Tũmũgoce tũmũgothe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgothe, Ngai wa igũrũ na thĩ. Gĩtĩo no tonga ciumaga kwĩ Jehova, hinya na ũhoti moko-inĩ make, na kũnenehania kũrĩ guoko-inĩ gwake, mũnene witũ Ngai. Tũmũgoce tũmũgothe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgothe, Ngai wa igũrũ
twakugatha makiria muno ni ndu indo icio tuhete nigetha tucokie nyumba-ini yaku nikio cuthiria ndungata ciaku Mwathani iria ciaheana utuika kumarathimira mawira mao ndikano ria matanaheana ni undu wa kwaga ona twamaneana moko-ini maku ugiatuika wa kumarathima ukirathima aya angi twarathimithia nginya aria maheana kugerera pay bill ona aria me micii matirire na ni maheana muhothi wao Mwathani kuhitukira pay bill ona twamaneana moko-ini maku riu nacio iria ciatigara mihuko-ini itu Mwathani cia gwiteithia nacio twatuika wa gucirathima tukiruta wira nacio Mwathani turute irathimitwo niwe twakioya ici riu moko-ini maku cigithie waku Mwathani utuika wa gucihe kirathimo giaku thiini wa Jesu Kristo Mwathani tutwahoya amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩyo tũtanahagĩra tũcokerie ngatho. Amen. KN wa itũra rĩa Njatha-inĩ nĩ atũma ngiri 30 towards the Njatha-inĩ cell group tũmũhũrĩre irũthi. Nĩ mwamenya no? Thank you. Mbeca iria Njatha-inĩ yahota gũcokanĩrĩria cash money nĩ ngiri 386,750. Mahũrĩre rũthi. Thank you. Nĩ mwaruta wĩra mwega, Ngai aromũrathima na aromwĩka wega na tũthiĩ na mbere gũtungatĩra Ngai na tũmenye ndirĩ ndona Daudi nĩguo augire ndirĩ ndona mũndũ ũrutaga kwa Ngai agĩthiĩ atarĩ na gĩa kũrĩa. Ngai nĩ amũkĩragĩrĩria. Praise the Lord. Koguo Ngai aromwĩka wega na amũrathimĩre kei tũhoe kũrĩkia. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ twĩ ciana ciaku na ithuĩ nĩ ithuĩ wĩtĩte ihinda rĩrĩ na thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩgetha tũgũtungatĩre. Ithuĩ twĩ kanitha waku Ngai na nĩ twagũthaitha mũno Mwathani rĩrĩa rĩothe tũrathiĩ na mbere gũgũtungatĩra wĩtĩkĩre gũtũikũrũkagĩria irathimo ciaku cia igũrũ gũtwehereria moritũ mothe Ngai nĩgetha Mwathani tũgĩgũtungatĩra tũgũtungatagĩre twĩna gĩkeno na tũtarĩ na ũritũ wa ngoro. Nĩ twagũthaitha Mwathani ũrathime mĩtũrĩre ya o mũndũ no tũkũmĩre Saitani ũrĩa ũkaga gũtũnyarira nĩgetha twehere gwaku. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũhonetie Mwathani amwe aitũ arĩa makoretwo marwarĩte na tugakwĩra nĩ thank you nĩ tondũ ona acio angĩ Ngai nĩ tũramenya Mwathani nĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩmaiguagĩra tha na nĩ ũkũmahonia kũna. Na nĩ twagũthaitha Mwathani mwega mũndũ wothe wĩ haha Ngai kũngĩkorwo ena ruo rũna ithe witũ wa igũrũ we nĩwe ũhonagia. Koguo nĩ twahoya Mwathani ũhonie mĩciĩ itũ, ũhonie mawĩra maitũ, ũhonie na bũrũri witũ Ngai, ũtũhonerie maũndũ mothe. Na ithuĩ Mwathani nĩ twahoya atĩ nĩ tũrĩgĩa na hinya wa gũgũtungatĩra o makĩria nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩtĩagwo. Na rĩu ndaneana ndungata ici ciaku moko-inĩ maku Mwathani nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmarũmbũiya nĩgetha Mwathani ũmakinyagĩrie mũnyaka waku nĩgetha ithe witũ wa igũrũ ũmahumbe riri ũmatongoragie mũthenya ona ũtukũ Ngai na weherie ũndũ wothe mũru Saitani angĩbanga wa kũmahĩngĩca. Na rĩu ndamũneana kwĩ Ngai thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu na mũtũre mwendete Ngai ũcio. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru kĩgĩe na inyuĩ gĩtwaranage na inyuĩ kĩmũtongoragie kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetere ũtũhe hinya mwerũ
mwathani aroikara na inyuĩ roria ingoro cianyu na igũrũ gĩthiĩ irĩu na wega na thayũ wa Ngai mũgatungatĩre Ngai ũcio. Onei wendo taria tia Ngai witũ twendete naguo twatwekire ciana cia Ngai nĩ wamũgania mwathani ũtiaria kere Ngai wakwa ingekuona marudurudu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩrira ĩrĩa gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ na nĩnjũĩ we guoranĩrio tũkanana nake Jesũ ũtiaria kere Ngai wakwa ingekuona marudurudu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩrira ĩrĩa tũrĩagendia na hĩtũki gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa nĩgũcaria ithuĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe gũtiaria kere Ngai wakwa ingekuona marudurudu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩrira ĩrĩa gũkahana atĩa kũu igũrũ gĩcokera kanitha wake gĩkeno gĩkũira ta mbura tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire ũtiaria kere Ngai wakwa ndingĩkuona marudurudu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩrira Geria mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga amwe magake ngata njata tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire ũtiaria kere Ngai wakwa ndingĩkuona marudurudu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Ishinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ guonana maitho ma roho Jesũ akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerie ihoya rĩaku rĩrĩa Danieli atũrĩrie marua hoye hĩndĩ ĩyo noguo Ngai amũiguire agĩtũma mũraika akamũrore nake akĩhingĩrĩrio nĩ mbũtũ cia rĩera-inĩ na tondũ Danieli ndahoririe mwaki wa roho Ngai agĩtũma Mikaeli ũhotani ũkĩoneka ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ guonana maitho ma roho kĩama gĩaku ndũkanoge kĩharũrũkĩte ũgia maitho ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ guonana maitho ma roho Jesũ akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerie ihoya rĩaku rĩmwe mũthamaki akĩũrwo nĩ toro agĩkĩoya ibuku rĩa kĩririkano akĩhumbũria peji ĩrĩa yandĩkĩtwo ũrĩa Moridekai amũhonokirie agĩkĩona nĩ wega arĩhe wega ũcio hĩndĩ ĩyo Moridekai akĩririkanwo Ngai nĩagũtũma mũndũ orwo nĩ toro nginya ũhingĩrie ihoya rĩa ngoro yaku ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore
cia wĩtĩkio ũtũnganie rũgona na maitho maro kĩama gĩaku ndũkanoge